Jetago mubi wa wanyoike na mwathiriri na njira ya shiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Nditekiria tutwarane ndagika ta 30 guo ngumenyithie uria kurathina no thina mbere na gututumira ndumiriri yaku hari nenda citu cio kinyaniria ni tuguthina mbere tukimurikaga mawoni maku. Tukiambiriria marigitari ni moritio maruge mitugo yao niguo marigiririe gutherema kwa murimu uyu wa COVID-19. Minister wa ugima wa mwiri amoritio thutha wa rigitari eri kunyitikana makiagarara mawatho na mitaratara iria igathikitwo riri ithabu ria rwa COVID-19 riongererekete na andu angi 544. Jerry wa Wambui niwe tuhaririirie riboti ino. Maafitha aria mari muharini wa mbere hari haro ya kwitana na COVID-19 ni mahinyereirio mathingate mawatho maria maigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Minister Mutaika wakiuga ati gutingituika ati nio marehokerwo ni bururi hari gutongoria haro ya COVID-19 no nao matiraigerereka na njira igwete. So those two will work together. Gukinyeria riu arigitani 634 nio manyitikanite na murimo wa COVID-19. Mutai akiuga kwambatira go ithabu riao kumanite na wagi wa mitugo wa amwe ao undu uria ukindiritwo makiria ni ndagitari Ivajenga. We also know that there are some health professionals who are misbehaving. And I can quote 2 cases without naming names because otherwise Dr. Jenga and Daniel Yumbia might take action. We had one case of a doctor at Kenyatta National Hospital, a doctor, qualified doctor, who had traveled and instead of quarantining themselves, wanted to proceed on to go to the theater and conduct surgery. We also had a case just this week of another doctor who was actually turned positive and wanted to continue behaving normally. Go to a theater and start conducting surgery and you are positive. Mukano uyu kitio riri na ria ithabu ria arwaru bururi-ini rithiitio na mbere na kwambatira na ihinda-ini ria mathaa 24 mathiru andu 544 nio manyitikanite na murimu uyu na gukinyeria andu 19,000 na 125 na andu angi 12 makiurwo ni mioyo yao na gukinyeria andu 311 ona gutuika andu 113 ni mahonete na makarekererio. We hear all sorts of rumors about China about the effects of becoming positive. We hear very strange rumors which I'm not going to participate in perpetuating because I don't want to be a rumor monger. But the men should be careful. Men should be careful with this positivity that we are continuing to get, particularly young men. We save each other. You save me, I save you. You protect me, I protect you. Kagwe agitariria ati ona mahinda-ini maya kuri na riera ihehu uhotekeku ni munene wa ati ithabu ria arwaru ria ya kwambatira makiria. This is the second peak season of the flu. As you know, we have 2 seasons, one in March and May, and then we have got the second peak, which is July, September, and October. And of course, when you get flu, then that means that you have an underlying issue regarding your ability and your immunity to protect yourself from the disease. Na wegi ikinya ria thirikari kuhinga irabu na wendia wa njohi Kagwe ugite ucio niguo ndu uria thirikari ingirekire niguo guteithiriria kunyihia gutherema kwa murimu uyu. Wengine walikuwa wamezoea sana hii mambo ya pombe, lakini sasa wewe useme asante kwa Mungu kwa sababu amelete hii mambo ambayo itakuzuia wewe kwenda huko kwa bar. Hata mimi nilikuwa nafurahia Kagwe special kwa hivyo. Hiyo pesa nilikuwa na hiyo maneno hata mimi nitasaidia pahali ama nimpe mtu mwingine nyumbani. Maya magithiaga na mbere mucirithania munene David Maraga ni athanite igoti-ini ria Milimani guku Nairobi rihingwo kwa ihinda ria ciumia 2 thutha wa mundu umwe gwikirirwo mukonde gukorwo na murimu wa COVID-19. Giribotera Kameme TV Jetagwo Jerry wa Wambui.
kwiragwo mukurugaya utuonie mugaire marigitari mutiga tuguithie tugithie na mbere kuri na miario gatagati-ini ga thirikari na thuri kuma nduriri ngurani guku bururi-ini niguo kuiguithaniria kana irua ria imwana no riguthie na mbere mwaka uyu toria ari mutugo riri bururi urahurana na kinguki gia coronavirus kuringana na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni mugaro kuri mundu o wothe gukorwo agitwarithia na mbere irua mbere ya thirikari kuiguithaniria na kuiga mitaratara iria egukorwo ikirumirirwo. Mwandiki witu Ngina wa Wandurwa niwe wina riboti ino na njira ndaya. Irua ria imwana ni unduire uria ukoragwo wikirirwo gatagati ka nduriri ngurani guku bururi-ini o ruriri rukirumirira mitaratara yao. Mwaka uyu ona kuhanura uguo maundu maya gucenjia kumana na bururi gukorwo gumirwo ni kinguki kia murimo wa coronavirus. Thirikari riu ikiunanira njung'wa na athuri kuma nduriri itiganite niguo kumenya mwerekero uria mekuoya. We are continuing to discuss this matter, and the biggest question will be, what is better? Is it better to have a postponed initiation ceremony and have somebody to initiate or carry out an initiation ceremony and kill our young men? Kuringana na Muthamaki Thiong'o wa ngwataniro ya athuri ya Gikuyu, itanya riao ta athuri ni kuona imwana cikigimario o ta mutugo, no ningi kungirema riri ritigukorwo ari rita ria mbere irua gutiririo. Tene hindi ria guokaga ing'uki kana ng'aragu ni kuonekaga ati no gucenjio muthenya wa irua nigetha king'uki kiu gitikae ku affect kana gutoria ciana icio hindi ria maruite. Kaingi irua ritabanagio muthia-ini wa mwaka riria thukuru ciarikia kuhingwo. Twendaga ciana citu thiini wa standard 8 marikia gwika kigerio magathie makarua nigetha mathie na mbere. No ona mbere ya thirikari kuiguithaniria na athuri mutaratara uria gukorwo kihuthika angikorwo irua no riguthie na mbere mwaka uyu, minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni arutite mukana kuri ikundi kana mundu uria kunyitikana agitwarithia na mbere mihang'o ino. No such activity is to take place without the necessary protocols being developed, if indeed that will be the case. Because you cannot imagine the exposure, to this disease that young men across the country, would face if there was a problem with these matters. Ona kuhanura uguo athuri ni metikirite kurumirira watho niguo gutigirira ati gutire mwana ugwikora gwatine ihinda-ini riri. Tuheo guidelines ne minister we mwene uria tugwika no fata na wendi wa kiama ni ciana citu irue nigetha itikarugwo ni miaka yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Wandurwa. Ngatho muno Ngina wa Wandurwa ni undu wa riboti iyo. Riu tuthie riboti-ini ya Wanjiru wa Boro kuria giko kia maabitha a borithi gutharikira MCA wa Mlango Kubwa Patricia Mutheu muthenya wa ira nigithiete na mbere na gutumura urugari gatagati-ini gatongoria a ngathi itiganite na minister wa ugitari wa thiini Dr. Fred Matiang'i agikumithia giko giki na njira nene. Maya mahanikite oriri na guteti wa kana speaker Beatrice Elachi ni afatie kuhagurwo uthiete na mbere aria mararegana na mubango makiuga ni mehaririirie kung'ethanira na arunao. Wanjiru wa Boro niwe wina riboti ino makiria. Giko kia MCA wa Mlango Kubwa Patricia Mutheu gutharikirwo ni maabitha borithi bunge-ini ya Nairobi muthenya wa ira ni gutumurite urugari gatagati-ini kanyitite mina atongoria ikiro itiganite
Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Hamwe na ũguo, Matiang'i ũrĩa kwaragia igongona-inĩ rĩa kũrugũra ibuku rĩa ũrĩa warĩ mũnene wa borithi Joseph Boynet nĩ athĩte MCAs othe a kaunti-inĩ ya Nairobi gũcokia mĩcinga yao hamwe na marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo na mĩcinga thutha wa mĩcinga 14 kuonekana thĩinĩ wa bunge ya kaunti ĩyo. And I've asked the Inspector General of Police today with the regional security team in Nairobi to disarm everyone around that county assembly. Anyone who holds firearms, those there could be people. We already collected 14 guns. You know, let's tell the public the truth. The 14 guns we collected from around that environment, the level of criminality that has gone on, I suspect there could probably be more firearms. So Mr. Njeka and the regional security team investigate and find out whether there are any other people who could be armed other than the 14 that we withdrew. And let them tell the Firearm Licensing and Control Board to cancel all the licenses. We withdraw those firearms from them. Bunge ya kaunti ya Nairobi rĩu ikĩonekana kũmũrĩkwo na ndurumaini nene thutha wa gũkorwo ĩrĩ na mĩtugo ya gũtuthũra ngũĩ mahinda kwa mahinda, na thirikari rĩu yugĩte honge cia ũgitĩri nĩ cigũthũrima na njĩra nene hakuhĩ mĩhang'o ya bunge ĩno. We cannot go on this way. There are decisions that need to be made, and I am now ready myself to seek the guidance of the National Security Council on this matter, on policing the County Assembly of Nairobi and what is going to happen. It's no longer an assembly, it's actually a war zone. Every time there is constant fighting going on, people beating each other and so on. And I'm asking, surely, if I had powers to do it, I will not be talking about this. I will have acted long time ago. Na kugerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji ĩgiĩ ndeto ĩno, rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI na rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi rwa IPOA nĩ ciathĩtwo gũtigĩrĩra nĩ ciathuthuria na gũtacũkĩria arĩa maramũrĩkirwo makinya ma kĩwatho. Rĩrĩ na atongoria matiganĩte arĩ hamwe na atumia atongoria bunge-inĩ ya bũrũri ũndũ ũmwe na rũhonge rwa FIDA makwĩyumĩrĩtie gũkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Ndũgamano ya mũthenya wa ira ĩraumĩrire thutha wa gĩkundi kĩa MCAs na arĩa marĩ na itanya rĩa kũhagũra Speaker Beatrice Elachi marekinyirie cikaro-inĩ cia bunge ĩno na maragirio kũingĩra, na ũteti ũkĩonekana gũthiĩ na mbere kũrika wĩgiĩ ndeto ĩno. Amu gĩkundi kĩngĩ kĩa MCAs arĩa maratetera Elachi nĩ meyumĩrĩtie na kuga atĩ nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na aruna ao, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ ndũgamano gũkũ yaya gũthiĩ na mbere na kũrika. No ona gũkĩrĩ ũguo, gĩko gĩkĩ gĩa borithi gĩkĩongerera harĩ ingĩ iria cikoretwo cikĩyumĩria makĩria mũno thikũ-inĩ cia mbere cia mũkana wa curfew, kũrĩ ona amwe ya andũ makuire na njĩra citarĩ na ũtheri moko-inĩ ma borithi. Mwĩhoko mũnene rĩu arĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari ĩgũtigĩrĩra borithi nĩ mathingatithia ihoto cia mũndũ makĩruta wĩra wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Kuma riboti-inĩ ĩyo ya Wanjirũ wa Boro tũgũikĩria o hanini, no ndũgacenjie mĩtambo tondũ nĩ ngũcokereria na riboti ingĩ nyingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nyũmba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 350.